Nĩ matũkũya ma mbeũ njĩthĩ rũhonge-inĩ rwa YMCA Tigoni makĩhinga barabara ya kuma Limuru gũthiĩ Kiambu gũkũ makiuga matigwĩtĩkĩra ũhahami wa mũgũnda wa rũhonge rũu. Anake aya na airĩtu nĩ mamomorire rũthingo rũrĩa rũkoretwo rũgĩakwo nĩ andũ matoĩkaine harĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa mathomagĩra. Kũringana na atongoria a ikundi itiganĩte cia aikari a Tigoni, nĩ matarĩirie ũrĩa mũgũnda ũcio ũkoretwo ũrĩ na ũguni mũnene kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria arĩa matarĩ na mweke wa gũthiĩ yunivasĩtĩ. Mũthuri ũrĩa waũheanire aũheanire nĩgetha ũtũre ũrutagĩrwo ciana eh, ũhoro wa ũrĩmi na akiuga andũ arĩa atigĩire mangĩkanoga makanengere angĩ mathiĩ na mbere na wĩra ũcio na acio angĩ mangĩkanoga magathiĩ na makanengereria angĩ nĩgetha gũkũ gũtũre gũthomithagĩrio ciana ciana iria itegũthiĩ university. Cukuru ĩno nĩ ĩteithagia ciana kuma bũrũri kuma bũrũri wothe na tũngĩhoya wendo witũ nĩ ĩikare ĩrĩ o cukuru ya agriculture. Gũkĩrĩ ũguo, maugĩte guoya wao nĩ kuona mũgarũ na kĩoneki kĩao kĩa mũgũnda ũcio gũkũrio na kũgĩa na yunivasĩtĩ rĩu nĩ kwegaĩrwo nĩ andũ matoĩkaine. Guoya witũ ũrĩa mũnene rĩ nĩ atĩ mũgũnda ũyũ wahota gũtinio ũtinangio ciea wendio no ũyũ nĩ mũgũnda wa mũingĩ mwene atigire oiga aũheana mĩndĩ na mĩndĩ ũtũre ũthomagĩrwo eh, eh, ũrĩmi. Oho nĩmahithũrĩtie atĩ nĩmakinyĩtie ndeto ĩno wabici-inĩ itiganĩte na kwamũkĩra macokio ma kũrũgamia ũgai wa mũgũnda ũcio gũkũ makĩonania maratathi mothe marĩa marĩ namo ĩndĩ gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Ithuĩ kuona gũgĩakwo twatuĩria nĩkĩ tũraigua ta kũrĩ andũ marenderio gũkũ no ithuĩ tũtiũrĩtio na tũtirĩ kĩndũ tuonete tũtionete kĩbaũ gĩa kuga nĩ atĩa kũrekwo tũtirĩ mũndũ gũtirĩ twetwo public participation tũrio kana no twĩtĩkĩre tũtiũrĩ tũtiguĩte tũkĩtio change of use nĩ ũndũ ũcio rĩu no tugire ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa kũrekĩka no kuona tũrona gũgĩakwo gũkĩirigwo gũgĩakagwo. Maabitha a borithi kuma ceceni ya Tigoni nĩ mahotete kũhoreria ndũgamano ĩyo na kũhingũra barabara ĩrĩa ĩkũhingĩtwo kwa ihinda. Ona gũtariĩ ũguo, nĩ makinyĩrĩire atĩ matigũcoka na thutha gũtigĩrĩra mũgũnda ũcio ndũnagwa moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairũngũ.